Thutha wa guthikiririo kwa ihinda ria thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, rĩu cira wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩkanaga akuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi ũgacokereria tarĩki 14 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa IPOA Joshua Mutua agathiĩ na mbere kũruta wĩira makĩria. 15th and 16th December. Thereafter, I know all advocates proceed on you. 14th, 15th, and 16th December blocked. And it therefore means you are here at 9. It means you are here at 9. That's the modus operandi of the court. We are grateful. You are grateful. Thank you. One thutha wa Mutua kuona igoti mbica cia CCTV kwambĩrĩrio rĩa Ojwang akinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Central arĩ mũgima, ũrĩa therũ ĩrĩa ahingĩrĩtwo yaingĩragwo nĩ andũ matoĩkaine, na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũrutwo ũkuanĩirwo na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Thĩinĩ wa mbica iria ikuonanagio ũmũthĩ cia ũrĩa akinyirio thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi, borithi nĩ maroneka magĩkinya thibitarĩ-inĩ ũcio na ngari ya borithi makagĩra gĩtanda na makaigĩrĩra Ojwang na makamũkunĩka na cuka mwerũ. Kũrũmĩrĩra mbica ici, mũcirithania Diana Kavetza nĩ atarĩirie borithi matironeka marĩ na ihenya rĩa kũruta Ojwang ngari-inĩ mamũingĩrie thibitarĩ, ona thengia wa gũkorwo kwĩrĩkanaga atwaragwo thibitarĩ tondũ arĩ na nguraro njũru. Ona kũrĩ ũguo, mũcirithania Kavetza nĩ augĩte kwa ihinda rĩu gũtiarĩ na wĩira wa kuonania kana Ojwang arĩ mũkuũ. So for the record, in my notes, what you will see is that the officers are moving very slowly. There is no urgency. There is no urgency in that movement to show there is a sick person in the vehicle. That is for the Defense Council. We agree on that. Yeah, the vehicle is unmanned. No person is inside that vehicle. Okay, that's the second. Mbica ici iria ciarutirwo kamera-inĩ cia thibitarĩ-inĩ ũcio irarĩkia na kuonania Ojwang agĩcokio ngari-inĩ ya borithi thutha wa arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio kuga arĩ mũkuũ. They have finished returning the body to the police vehicle. Cira ũyũ ũgacokereria tarĩki 14 Dithemba rĩrĩa mawakiri a Ekwĩrwo makagĩa na mweke wa kũhũnga Mutua mahũri kumana na wĩira ũrĩa atemanĩte igoti-inĩ. Ekwĩrwo OCS Samson Talam, maabitha a borithi Peter Kimani na James Muhwana ũndũ ũmwe na Ekwĩrwo angĩ atatũ nĩo mathitangĩirwo gĩkuũ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.